Hallelujah. Kate Hoy. Thank you. Ngai witũ wĩ mwagĩrĩru mũno na wĩ mũtugi we Ngai mũiguatha. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũngĩenda Ngai wakwa Mwathani wakwa thambia there. He gwĩtĩkĩrĩka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ ndĩ mũndũ ũmbĩtwo na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Jehova ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Jehova ririkana nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtongorio nĩwe. Maũndũ mothe reke mahotekeke nĩ tondũ waku. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha mũno na we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio Mwathani. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũrĩ hamwe na athuri aya ũthurĩte na ũkamũra na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa twĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtũtigithũkania na ũru wa thĩ ĩno. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na mbara cia thĩ ĩno. Nĩ thengio nĩ gũtũrũĩrĩra na gũtũhotanĩra na gũtwĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria. Nĩ ndahoya tũiguĩrĩre tha tondũ tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Twatheria rĩĩtwa rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru Theophilus TV. Ngai wakwa Mwathani wakwa ona twanengerana Theophilus Media Limited moko-inĩ maku. Twamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Roho wothe wa kũnũha, roho wothe wa gũthũkia, tũtigithũkanie naguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Roho wothe wa kũnyarira ũrĩa umaga kusimu, Jehova Ngai twathĩrĩirie o kusimu. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩwe ũrĩheanĩte na nĩwe ũrĩamũrĩte, no rĩ moko-inĩ maku. Rĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Twarĩhitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru na twarĩthambia na twarĩtheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũgĩtĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti. Tũgĩtĩkia kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia ona kana kĩgarũrũke. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩngĩgariũrana na rĩĩtwa rĩrĩ. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩngĩgariũrana na ithuĩ. Tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No we tũĩ wĩ mũhotani. Roho wothe wa wara, roho wothe wa ũhinga, roho wothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkoragwo umĩte kusimu, wa gũthũkia na kũnũha Ngai kĩgongona kĩa ma, twĩtigithũkanĩtie naguo ithuĩ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We nĩwe Ngai hinya witũ. We nĩwe Ngai gĩkeno gitũ. Ũrotĩo na ũrokumio maũndũ-inĩ mothe. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ twakwambararia mũno na tũiga wĩ mũtheru. Nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ wa Jumatatũ. Nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ na kwamũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũgatwĩhokera tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkũ tũhete kĩgongona gĩa gũkwambararia mũno. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ wikendi ĩyo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio we Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndakwambararia mũno. Ndirĩ mũtheru na ndirĩ mwagĩrĩru kũna. Athuri aya ti atheru na ti agĩrĩru kũna, ona atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũiguĩrĩre tha no tũnyite guoko. Tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ririkana ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku. Watũkũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ.
Jehova Ngai kigongona kia maturirikane tuhotanire ni tondu ni uri tha na ni uri hinya muingi turirikane ni tondu ni uri uhoti na maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku Ngai wakwa mwathani wakwa twiga moko-ini maku ithuĩ tukunengerete mĩrigo itũ yothe ũtũkuĩre tukunengerete mbara citũ ciothe ũtũrũĩrĩre ona tũtarĩ turagweta tukoiga Jesu nĩ mũthamaki Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai na nĩ ahotanaga mbara ciothe ona akarũa na agatwaranĩria andũ arĩa marĩ ake rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ roho wothe wa wara roho wothe wa ũhinga thĩinĩ wa Theophilus Media Limited Jehova nĩ ndeganĩte naguo nĩ neanĩte wĩra ũyũ moko-inĩ maku ũtongoria rĩwe ũrĩithia rĩwe ũmenyerere rĩwe na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe mwathani wĩgocithie njĩra-inĩ ciothe Ngai wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno mĩtego yothe ĩngĩtegwo nĩ ndaimono mĩtego yothe ya wara Jehova tũtegũrĩre mĩtego yothe ya gũthũkia Jehova Ngai tũtegũrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya we mũthamaki wa thamaki ũrũaga mbara na thũ cia wĩra waku rũa mbara na thũ cia wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti rũa mbara na thũ cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu rũa mbara na thũ citũ tuhotanire no tutoranĩrie no tunyite guoko tutongorie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku twĩiga moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe kĩambĩrĩria gitũ na we nĩwe ũgũtwarana hamwe na ithuĩ na we nĩwe ũgũtũruta na nĩwe ũgũtũthomithia na we nĩwe ũgũtũmenyerera na nĩwe ũgũtũgitĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtegũrĩra mĩtego yothe ya caitani nĩ ũgũtũtegũrĩra mĩtego yothe ya ndaimono magongona mothe na maroho mothe ma agent marĩa marutagĩrwo tũbũri-inĩ na rungu rwa iria nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku kĩũmbe Jehova nĩ ũmaharaganĩtie no kamaikia kusimu nĩ tondũ wa ũtorania wa kiugo gĩaku tũnyite guoko kiumia gĩkĩ ũtũtongorie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũgitĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha twarana na ithuĩ mũthamaki wa thamaki twehererie roho wa wara na wohinga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na roho wothe wogonoragũri na wa karidei twehererie mũthamaki wa thamaki tutigithũkanie na arĩa marutaga magongona maya tutigithũkanie na arĩa matakũinamagĩrĩra tutigithũkanie na arĩa marũaga mbara na kiugo gĩaku Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma tũrũĩrĩre ũtũhotanĩre ona wĩke maũndũ mega ma kũgegania ũtũũro-inĩ witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Marikia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ
twarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ acia mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Jesu witũ aroneneha muno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na menyereirwo nĩ Ngai na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Nĩ ndĩhokete Ngai, Ngai mũrũi mbara, Ngai mũhotani, Ngai mũtugi nĩ tondũ nĩ andugĩte na wikendi ĩyo agakorwo amenyereire wega mũno, ona agakorwo anyitĩte guoko gwake gwa tha, ona agakorwo andirikanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Wikendi yakwa ĩrarĩ njega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene. Thutha wa nduma akoragwo arĩ ũtheri mũnene. Na ũtheri ũkĩara waragĩra andũ arĩa Ngai witũ mehokete Ngai witũ na andũ arĩa Ngai witũ endete. Mwathani arogocwo mũno. Kĩambĩrĩria kĩa maũndũ ũngĩambĩrĩria na ũritũ nĩ ũrĩkagĩrĩria wega, ona kĩambĩrĩria kĩa rũgendo ũngĩambĩrĩria na ũritũ nĩ rũrĩkagĩrĩra wega. Kĩambĩrĩria kĩa rũgendo o ruothe ũngĩambĩrĩria na magerio, Jesu witũ nĩ okaga na akahotanĩra andũ arĩa marĩ ake. Kĩambĩrĩria o gĩothe kĩa ũndũ ũbangĩte kĩngĩambĩrĩria na ũndũ mũritũ, Ngai witũ nĩ okaga na akarũgama na akahotana na akonania hinya na ũhoti wake. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Nĩ njũĩ wikendi yaku ĩrarĩ njega na wikendi yaku nĩ hotanĩirwo nĩ Ngai. Maũndũ maku mothe nĩ mahotanĩirwo nĩ Ngai.
ruo na maithori ihinda nĩ ikinyu tũgirio maithori ruo rũthengio kĩeha gĩthengio hinya wa Ngai witũ wonekane. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ atũthambie na atũtherie na atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũririkane kũrũgama wega mwanya-inĩ, tũririkane kũrũgama wega wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, na tũgĩage na ndagĩka nyinyi mũno kũririkana wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ wĩra wa Ngai na nĩ wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani nĩgetha tũrute. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai witũ akũrathime mũno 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 na gũtoranĩrie. Ũthurĩtwo nĩ Ngai no kehokerwo mũthenya ũyũ nĩgetha ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ wĩra ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, nĩgetha ũtigĩrĩre wĩra wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wagacĩra na nĩ wathiĩ wega. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma na ĩiyũrĩte mawaganu, na andũ arĩa maganaga matimakaga, andũ arĩa matunyanaga matimakaga, andũ arĩa maiyaga matimakaga. Mwathani arogocwo. Na matiĩtigĩrĩte Ngai na matiũĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa moraganaga matimakaga na matiĩtigagĩra nĩ tondũ matiũĩ Ngai. No ihinda rĩa ũru nĩ rĩgũkinya narua na mĩtũkĩ, nĩgetha monithio ũru ũcio wanyu mwĩkaga ndũrĩ kũndũ ũngĩmũkinyia, ona ndũrĩ kũndũ ũngĩmũtwara. Andũ arĩa marĩ ũhinga tia ũthamaki wa Ngai, ona andũ arĩa makorokagĩra mbeca tia ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotuohorithania na maũru maya mothe, tondũ mehia mangĩ monekaga ta matarĩ mehia no nĩ mehia. Ngai tũririkane no tũtoranĩrie. Rũĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ũtũrũĩrĩre tu, ũtũhotanĩre tu, no tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ tũtirĩ hinya, tũtirĩ ũũgĩ na tũtirĩ ũmenyo, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũngĩtũrũĩrĩra nĩ tũgũkena na tũkwĩra nĩ thengio. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Theophilus TV nĩyo Theophilus Media Limited. Ĩno nĩ kambuni ya kũhunjia kiugo gĩaku. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa kumemerekia ngumo yaku. Jehova, mbara ciothe ingĩthugundwo igũrũ rĩa Theophilus Media Limited, mbara ciothe ingĩthugundwo igũrũ rĩa Theophilus TV, twaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru kũrĩ arĩa mangĩkorwo magĩthugunda na kũrĩ arĩa mangĩkorwo marĩ na ũru nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. We Ngai ũrũaga mbara ũrũĩrĩre wĩra waku, o ta ũrĩa warũĩrĩire nyũmba yaku, ũkiuga ti ya kwenderio kana kũgũrĩrwo. Nyũmba yaku nĩ ya ihoero. Nyũmba ĩno kĩgongona gĩkĩ nĩ ya ihoero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra waku Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ mũingĩ, ũrĩa twĩharĩrĩirie kũruta twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ na ruo nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Nĩ marĩ na ruo na thakame ĩno, nĩ marĩ na ruo rũrĩa mũrũ wa Ngai araiguire, nĩ marĩ na mũrigo ũrĩa makuithĩtie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ, na ũgĩe hamwe na mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ ya kũgocithia Ngai. Riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Thayũ na gĩkeno iria iheanagwo nĩ Ngai iromũikũrũkĩra mahinda-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai. Wĩhokeke harĩ Mwathani, wĩhokeke harĩ Ngai, wĩhokeke harĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, agũtoranĩrie, andoranĩrie na atũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai mũrũi mbara nĩ ekũrũa mbara ciaku. Ngai mũheani nĩ egũkũhe kĩrĩa ũbatarĩte. Ngai ũyũ mũigua tha nĩ egũkũiguĩrĩra tha we hamwe na nyũmba yaku. Ngai ũyũ ũnyitaga andũ ake guoko, arwetĩkĩra gũgũtambũrũkĩria guoko gwake gwa tha, akũnyite guoko agĩkwĩraga tiga gwĩtigĩra nĩ tondũ ndĩ hamwe nawe,
tiga kuigua thina ni tondu ndi hamwe nawe, tiga kurwo ni hinya ni tondu ndi hamwe nawe. Jehova muthamaki wa thamaki, ritwa riu ni ritwa inene rironenehera muturire waku, rironenehera muturire wakwa, rirotwarana hamwe na ithui muthenya na utuku. Ngai amurathime muno muno ariu na rithe witu, na Ngai amwike wega. Hinya wa gutoranirio umaga maru-ini, uguo no nginya tukorwo twi maru-ini, no nginya tukorwo twi mahoya-ini. Hinya wa kurekererio ugi umaga maru-ini, no nginya tukorwo twi maru-ini. Hinya wa roho wa ugi wa utauku umaga maru-ini, no nginya tukorwo twi maru-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu amurathime muno, na Ngai witu amutoranirie muno. Ni wega mwi karibu sana. Umuthi ni muthenya wa Jumatatu, na ni muthenya wa kwira Ngai ni thengio ni tondu wa gutumenyerera weekend iyo, ni tondu wa gutumenyerera wiki irathirire, na ni thengio ni tondu wa gutwihokera wiki ino. Tukamwira wiki ino iri na maundu maingi muno. Ngai witu turuwirire no tuhotanire. Ngai witu tuiguirire tha. Ngai witu itikira gukorwo wi Ngai witu, itikira gutuiguirira tha, tondu tutiri hinya, tutiri ugi, tutiri uhoti, no tondu ciothe ni ciaku. Jehova wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tuheo rwimbo nigetha uhumburie thiini wa ibuku ria Jeremia 5, unjire haria twakinyitie nigetha tuthie na mbere na urutani uria ndirenda tugie naguo wa thiini wa ibuku ria Jeremia, tondu wa rugendo ruria andu a Ngai manyitite na makoimagara, nigetha twikirane hinya, tumaniririe mundu na uria ungi. Na ni tondu ungiona wambiririe rugendo kana wambiririe kirimo ukambiriria na mathina, ukamenya kwina uhotani munene na kwina hinya muingi thiini wa rugendo-ini ruria urathie. Magerio ni maingi, micukacuko ni maingi, na moritu no maingi, no Ngai witu ni ahotanagira andu aria mari ake, na Ngai ni arwagirira andu aria mari ake. Ngai witu amurathime. Tuheo rwimbo no humburie thiini wa ibuku ria Jeremia 5, ni tondu nguthomaga ibuku ria Johana, ni hari research ndireka ibuku ria Johana Injiri. Ngai witu amurathime na mwike wega. Tuhumburie thiini wa Jeremia 5, na ni njui Ngai ni egwika wega, na undirikanie atiriri twakinyitie ha nigetha tuthie na mbere thutha wa rwimbo. Nduraga thina na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no gakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Nĩhokete mũtongoria roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩ agaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu.
kana mathangania Nire igoga sono kothi wa mwathani Mucemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu Mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira Ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu Amen, amen. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania. Arĩria ngoro yaku na ũmĩre ĩtige guoya kana gũthangania. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa Jeremia 5 kamũraini ga 10 no tũgũcoka thutha hanini kamũraini ga 9 nĩgetha mũndũ o wothe aririkane na akorwo akĩmenya harĩa tũrĩ na ũkorwo ũkĩmenya gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai atũhete harĩa ũrũgamĩire na ũkorwo ũkĩmenya gatagatĩ-inĩ ga ũtungata wothe Ngai atũhete position yaku nĩ ĩrĩkũ nĩ ũrĩ wetaũkwo kĩheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ nĩ ũrĩ wetaũkwo kĩheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ Mwathani arogocwo mũno nyonaga ndagĩtarĩ wa maitho ndangĩthondeka magego ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ ndangĩthondeka nda nĩ makoragwo megayanĩtie na nĩ makoragwo makĩmenya no kaigua gĩkwĩra ũcio nĩ specialist wa ũndũ mũna ũcio nĩ specialist wa ũndũ mũna ũcio nĩ specialist wa ũndũ mũna na maũndũ macio mothe nĩ makoragwo marĩ mega nawe rĩ ta mũndũ wa Ngai rĩ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya position yaku nĩ ĩrĩkũ ũspecialist na kĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ kũrĩ matukanagia nĩ kũrĩ marũgamaga na maũndũ maingĩ no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ kĩheo kĩa Ngai nĩ kĩheo kĩa Ngai na gũtirĩ gĩtangĩgũikarithia thĩ mbere ya mũthamaki tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩkiugaga na Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ kũrĩ mahetwo kĩheo kĩa mahoya nĩ kũrĩ mahetwo kĩheo kĩa ũrutani nĩ kũrĩ mahetwo kĩheo gĩa kũhunjia nĩ kũrĩ mahetwo kĩheo kĩa ũnabii na iheo ici ciothe nĩ irutithanagia wĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na gũtirĩ kĩheo gĩtabataraga kĩrĩa kĩngĩ gũtirĩ kĩheo gĩtanyitagĩrĩra kĩrĩa kĩngĩ kanitha kiugo kĩa Ngai Jesu akiuga nĩ gwaka kanitha wakwa gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii na ihingo ciakwa ngoma gũtirĩ hĩndĩ igatoria kanitha ũyũ ũguo kanitha ũngĩakwo na iheo iria Ngai witũ aheanĩte citingĩtoria ndũngĩtorio kanitha ũcio nĩ ihingo ciakwa ngoma ihingo ciakwa ngoma nĩ hingũre ariũ na arĩa ithe witũ nĩgetha cinainie na ndaimono cinainie ũthamaki ũrĩa wĩ wa Ngai witũ na cinainie wĩra ũrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie no nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tondũ thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ na arutani thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ na anabii nĩ kũrĩ na aheani a ũhoro nĩ kũrĩ na ahunjia gĩtina gitũ gĩakĩtwo wega na ihingo ciakwa ngoma itigũtũtoria
thiini wa ritwa ria Jesu. Mirango yakwa ngomone ngihingurwo ndigututoria, tondu Ngai uria twitikitie ni Ngai munene, Ngai mutheru, Ngai muigua tha na Ngai mwihokeku. Uguo utorania wa Ngai witu ukorwo ri iguru riaku, no ukorwo ri iguru riakwa, no ukorwo ri iguru ria Theophilus TV murata wa Ngai thiini wa Theophilus Media Limited. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime muno muno. Rekei tuingire kamaraini ga kenda thiini wa Jeremia 5 na ndiretekia nitugutorana hamwe. Namba cia hau kianda ni ngoda mundu mwe twandikire nigetha tuthie na mbere. Githe ndakiaga kuherithaniria maundu ta macio. Uguo niguo Jehova ekuria. Ningi ri githe ngoro yakwa yakiaga kwirihiria hari ruriri ta ru. Githe tutikoretwo tugigithoma maundu maya thiini wa ibuku ria Jeremia ari na rithe witu, na tugakorwo tuthiite wega na tukamenya atiriri ni kuri na maundu maria marakaritie Ngai, ni kuri na maundu maria matumite Ngai airio ngoro ni ithui, na Ngai witu ndangiaga kurihiria na ndangiaga kurakara, na nikieruga ndangiaga kwirihiria hari ruriri ta ru. Waganu uri uri kuo ni waganu muingi muno na ni waganu murito muno, na thino Ngai ni murakaru niyo, na thino Ngai ni irite ngoro niyo. Uguo ni tondu wa waganu uyu Ngai turekere no turirikane na ndukae kwirihiria na ithui, tondu ithui ni twakwinyihiria muno na twakwirwo turekere tu no turirikane no tuiguirire tha, ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Jeremia 5:10. Jeremia 5:10 na ndiraiguire gugituika yandikagwo ni Jeremia cigana o tugithia na mbere nigetha andu aria maingira magatiga ona riria iracokerwo live, riria iracokerwo mathaa macio mangi andu magakoragwo gutiga magithinika. Yes, Ngai witu ni mwihokeku. Haicai thingo-ini ciakuo muninane no mutikaninukanie biu. Curai honge ciakuo nigukorwo andu acio ti a Jehova. Nigukorwo andu acio ti a Jehova. Ngwiciria ni uririkanite uhoro wa kiroto kia muthamaki wetagwo Nebukadnezaru, uhoro wa gitina kia muti no uhoro wa honge cia muti ucio. Riu ndagerera raini iyo ri ngwiciria ni wanyita na ni wataukwo. Mwathani arogocwo. Haicai thingo-ini ciakuo muninane no mutikaninukanie biu. Curai honge ciakuo nigukorwo andu acio ti a Jehova. Mwathani arogocwo. Honge ni icurwo ni icehwo nigukorwo honge icio ti cia Jehova. Honge icio citietigirite Ngai. Mwathani arogocwo muno. Andu acio ti a Jehova. Ago na araguri na Kalidei na ici na tunyani ti a Jehova. Uguo hindi ya andu aya gucehwo ni gukinya na ndeikara. Ni kuri andu mohigiriire maundu-ini muno mo tunyani. Ni kuri andu mohigiriire maundu-ini muno ma uici. Na andu acio matunyanaga na acio maiyaga ti a Jehova. Na riria gugutua gucurwo miti na honge, mekuninanirio hamwe na nyumba ciao, maga kuigua uge wa Ngai na maga kuigua mugambo wa Jehova. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu makoragwo mathugunditwo ni tondu wa muthenya wa uru, na ni kuri andu makoragwo marugamite ithenya-ini ria Judasi nigetha mendie kanitha wa Ngai, nigetha mendie Jesu Kristo, ona nigetha magagie kanitha uria mutheru wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ona magagie nginya kigongona kia Ngai
onawe magagie ciana ciaku. Ngai witũ arotũteithia. Mwathani arogocwo. Ũguo ihinda rĩa kũninana nĩ irekererie. Ihinda rĩa gũcehana nĩ irekererie. Na ndũkamake na ndũkae gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ ma waganu. Nĩ tondũ ica rĩtarĩ kũraihu. Ũguo nĩguo Daudi oigaga. Noguo nĩguo Thaburi yugaga. Ica rĩtarĩ kũnene nĩ gũtemwo marĩtemwo. Ũguo tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa mĩitũ ĩno. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa mĩici ĩno. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa hoi mĩhianano aya. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa magũthigithaga ona arĩa magwĩkaga ũru. Ica rĩtarĩ kũraihu nĩ gũtemwo megũtemwo. Ngai ũrĩa tũrĩ nake nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũigua tha. Na Ngai ũrĩa twaragia nake nĩ Ngai mwĩhokeku mũno. Ona gwakinyanĩra ithuĩ tũtirĩ agĩrĩru, ona gwakinyanĩra ithuĩ tũtirĩ atheru, Ngai nĩ egũtũrũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe na nĩ egũtũhotanĩra. Atĩ mũtikaninũkanie biũ. Curai honge ciakuo nĩ gũkorwo andũ acio ti a Jehova. Honge ciumĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ. Ũguo ona gĩtina kĩa mũtĩ ũyũ, tondũ kũrĩa ũmenye nĩ kĩerirwo gĩtigakũrwo kũrĩa Babuloni. Honge Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kĩrerekerio gĩthaka, nĩ kĩrerekeria kũninwo. Ũririkane honge ici nĩ gũcehwo iracehwo tondũ ti cia Jehova. Na ikerwo icurwo, itũgũtwo, cieherio tondũ ti cia Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga haicai thingo-inĩ ciakuo mũninane. Nĩ aya maraheo wĩra ũyũ. Nĩ aya marerwo haicai thingo-inĩ ciakuo mũninane. No makerwo mũtikaninũkanie biũ. Ũririkane Nebukadnezaru akĩrwo ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Nũ ũyũ watũmirwo agĩũka kweheria ũthamaki wa mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ no mũtikaninũkanie biũ. Curai honge ciakuo nĩ gũkorwo andũ acio ti a Jehova. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na atwĩke wega. Tũthomete nawe ibuku rĩa Danieli 5 na nĩkĩo ndakwĩrĩte korwo no ũririkane, no nyende tũkĩrĩkĩrĩria Danieli 5 tũnyitithanie na Jeremia 5 nĩ tondũ nĩ gũtũruta maũndũ maingĩ mũno. Na tũgĩtua matua marĩa tũgũtua maikinya rĩrĩa tũgũkinya, tũkorwo Ngai witũ atũtongoretie na atwĩkĩte maũndũ mega. Mũrĩ athuri, mũrĩ atumia, mũrĩ amũre, mũrĩ anake, mũrĩ airĩtu na ciana nyinyi nĩ mũthurĩtwo na mũkamũrwo nĩ thakame ya Jesu Kristo na ĩkamũtheria mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai witũ egũkwĩhokera wona watuĩka mwĩhokeku wĩra-inĩ ũyũ wake. We ndwĩtuĩka wa gũcehwo ume harĩ ũrĩ. Gĩtina-inĩ gĩaku gĩtikũinainio tondũ gĩtina gĩaku kĩhandĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ihingo ciakwa ngoma citigũtoria gĩtina gĩkĩ. Ihingo ciakwa ngoma citigũtoria kĩgongona gĩkĩ. Itigũtoria wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra hamwe na inyuĩ na nĩ tũthiĩte wega. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 11 nĩ ũndũ andũ a nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda nĩ mangarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Rũgendo ta rũrĩa tũnyitĩte, andũ aingĩ nĩ magarũkaga Jehova na ũrĩa ng'ũrũ, makarĩra Jehova ng'ũrũ. Na makĩrĩra Jehova ng'ũrũ nĩ ũgwati mũnene mũno. Rekei tũkorwo tũtekũrĩra Jehova ng'ũrũ tondũ wanamũrĩra ng'ũrũ ihinda iraihu. Kũrĩra Jehova ng'ũrũ nĩ kũritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Kũrĩra Jehova ng'ũrũ nĩ kũritũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwaga kũrĩra Jehova ng'ũrũ. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwaga kũrĩra Jehova ng'ũrũ tondũ andũ aingĩ nĩ marĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Mwathani arogocwo.
Kurira Ngai ng'uru ni atia? Ngoro-ini yaku ri ni atia uiguaga ugika wega no gika uru? Ni ukuranaga ugika wega no gika uru ngoro-ini yaku? Thamiri yaku ri ni kwiraga riria wina hinya wa Ngai na riria umite njira-ini cia Ngai? Meciria maku ri magithugunda ma waganu, maundu ma waganu ri ni ukoragwo ukimenya no gitaukwo? Mwiri ucio waku ri riria waganite ri ni umenyaga? Riria ugwite ri ni umenyaga? Mwathani arogocwo. Na gikorwo ni umenyaga na ni ukuranaga ri ni urugamaga njira-ini cia Ngai guthie kurira Jehova ng'uru, umite umaraya-ini, umite utharia-ini, umite uici-ini. Ngai ni aturekere kuria twana murira ng'uru. Ngai tuthambie no tutherie tondu twana kurira ng'uru. Ni andu igana manaria giathi kia Mwathani moimite njohi-ini? Ni andu igana manaria giathi kia Mwathani moimite waganu-ini? Ngai ni atuiguirire tha na atuhotanire. Ngai ni aturirikane na aturuwirire maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo. Nawe utige kurira Jehova ng'uru. Uhoro-ini wa mirutire-ini itu ri ni turiagira Jehova ng'uru? Ni twibangaga uria tukuruta indo citu cia kugocithia wira wa Ngai tukaga kurira Jehova ng'uru? Niki gikugaruraga riria wanyita mbeca na moko, waigua ni ukwihokeka na indo cia nyumba ya Ngai, waigua ni ukwihokeka na gicunji? Niki gitumaga inegene rioneke? Mweri ucio mugima kana thiku icio urutite wira ri urutaga wira umenyereirwo nu? Urutaga wira umenyereirwo ni Ngai? Watho wa Ngai ni atia? Wihokeku wa Ngai ni uriku? Ni ndona indo ici Mwathani ri ni ngucokia gicunji gia 10 nyumba-ini yaku. Ni wikaga uguo kana ni kuria uriagira Jehova ng'uru? Mwathani arogocwo. Thutha wa kuona indo ciaku njega ri ni ugayanaga na mundu wa Ngai uria kiugo giaku kia Ngai kiugite, kana ni kurira uriagira Jehova ng'uru? Ni turiagira Ngai ng'uru na maundu maingi. Ni turiagira Ngai ng'uru na njira nyingi muno, tondu ona ni utigaga wanegenania na mutumia na mukarwa rucini, no ugathie kurutira Jehova Ngai magongona. Kou ni kurira Jehova ng'uru, tondu maandiko moigite ona ungihitania na muru wa thoguo wambe uthie wiiguithanie nake. Githe tiguo maandiko moigite? Ni mui ahonoki ni tugacirithirio maundu maingi muno ni tondu wa kurigwo na kwaga kumenya. Tarekei tuthome kiugo kia Ngai na tugitaukwe umenye uria kiugite. Ni ndirikanaga muthenya umwe twageire na thiri munene muno itura ria Kawangware, na tugikorwo thiri ucio no waneneha wa kuriha nyumba iyo tukoragwo nayo kuria, tondu ni turihaga mbeca nyingi. Ni tumirihaga hakuhi 200,000. Ni mbeca ibataranagia. Tukirana na mutumia wakwa tutikurira Jehova ng'uru, ni tuguthie kwaraniria na mwene nigetha tuohore. Mwathani arogocwo. Tondu maandiko moigite wambe uthie wiiguithanie no cio wina thiri nake. Na twathie tukimwira tukiriririe nake ri eciragia ni kuremwo twaremwo ni kuriha nyumba ii. Akiuga atiri tondu uyu ni kanitha wa Ngai na ici ni ndungata cia Ngai ri ndikumaingata, no ni ngumeta ndimorie kiuria nigetha makwa kwina undu marahatiririka ri ndimarekere thiri ucio wothe. Na wari thiri munene. Mwathani arogocwo. Riria twathire tukiarania tukimwira ihena tutiremetwo ni maundu maranyitana uguo turekere twambe tuthie tugatungate Ngai tukiaraniria na tukiiguana. Ngimwira ni watuohora tuhote gutungata nigetha na turugamite haria mathabahu-ini ri ni turamenya atiri ni tuiguithanitie na mundu uyu twina thiri nake. Na andu Kawangware ni moyo uguo aria me hakuhi muno na ithui. Ni tuiguithanitie na mundu uyu twina thiri nake, tondu ungithi kurugama kigongona-ini Saitani ni ari kihunjio giake kia mihehu no ririkane ndurehete horo. Mwathani arogocwo. Murorathimwo ni Ngai ni mugutherema. Saitani uramera ni megutherema na ndurihite nyumba, no uiguithanitie na mwene na agakuohora. Bara icio ciothe ni ukoragwo ruwite no gathenga thiini wacio. Mwathani arogocwo.
nĩ ũguo nĩ tũrĩagĩra Jehova ng'ũrũ. Ndarehe ũndũ ũcio nĩgetha ũnyite andũ nĩ marĩagĩra Jehova ng'ũrũ na maũndũ maingĩ. Ona atungatĩri nĩ tũrĩagĩra Jehova ng'ũrũ. Ona atungatwo no marĩagĩra Jehova ng'ũrũ. Mwathani arogocwo. Rekei tũtige gũtuĩka andũ a kũrĩra Jehova ng'ũrũ nĩ tondũ Ngai ũyũ ndarenda tũmũrĩre ng'ũrũ. Tondũ kũrĩra Ngai ng'ũrũ nĩ ũgwati. Tondũ nĩ gwĩtua ndũĩ na nĩ ũĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ mangarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda nĩ magarũkĩte Jehova na ũrĩa ng'ũrũ, na nĩo mehoketwo. Nĩo mehoketwo tondũ nĩo maciarĩte mũhĩrĩga wa Lawi. Ũkĩruta magongona nĩ ũrĩrĩire Jehova ng'ũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ũndũ ũrĩa wanarĩra Jehova ng'ũrũ naguo nĩ ũrĩkũ? Githĩ ndũĩ? Akĩrĩ ihinda ritũ rĩa kũhera, akĩrĩ ihinda ritũ rĩa gũthaithana, akĩrĩ ihinda ritũ rĩa kũhoya. Ngai atũhe ũũgĩ na atũhe ũmenyo na atũhe ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire mũndũ ũrahũrire thimũ ira hwainĩ akĩnjũria akĩnjĩra Friday nĩ twathomire mũno na Ngai akũrathimage na Ngai agwĩke wega. Thursday na Friday nĩ ndaiguire ndĩna hinya mũingĩ mũno. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ Bishop, tũrambĩrĩria fasting rĩ, ngĩmũria nĩ warĩ kuo Friday na Saturday. Wĩtigĩre ũrutani ũcio wa Danieli tondũ andũ othe rĩ nĩ moĩ tũrarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Ndakwĩra Danieli hingũrĩte maitho ni ũgagĩkira ũgagĩthikĩrĩria ũkamenya ũyũ rĩ nĩ kũrĩra ararĩra Jehova ng'ũrũ, arenda maheni, nĩ maheni endete, ona ndatũthikĩrĩirie. Nĩ gũtigĩrĩra atigĩrĩire kwĩna ũrutani wa Danieli na agĩtigĩrĩra mũhiũko nĩguo kũgĩa na prayer and fasting. Rĩu ona ngwendaga gũkĩmenya nĩgetha ndĩkĩbange nĩguo na ngwĩra mũthuri rekehũrĩre Bishop direct tondũ nĩ ekuoya thimũ nĩgetha anjĩre rĩrĩa tũrambĩrĩria fasting ndĩthagathagage mbere. Niĩ ndĩmũthikagĩrĩria biũ. Ndiendaga kũraga, ndiendaga. Ũgakĩmenya mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Na ũgakĩmenya erebo-inĩ ĩrĩkũ. Nginya ona kũrĩra Jehova ng'ũrũ rĩ, ũkamenya scale kĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũndũ ũrakwĩra Mwathani agocwo. Nĩ mũndũ ũrakwĩra nĩ twĩharĩrie twĩ hamwe mũno. Bwana asifiwe sana. Ũgakĩmwĩra twambĩrĩria nĩ ngũkwĩra no kũhana ũũ no we ũrĩ ũmwe wa arĩa marĩagĩra Jehova ng'ũrũ. Ngĩmwĩra ndiĩrĩgĩte gũkuona woro-inĩ na nĩwe ndikĩmenyaga andũ othe. Ona ndĩrahĩngĩcĩkĩte hanini thikũ icio cierĩ. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ ndwarie ma na Ngai ũyũ ndoranagia. Waiga ndinahota Ngai ndangĩkũria. Ndiĩka nĩ ũyũ ũguo. Tiga kũhenania. Mwathani arogocwo. Niĩ thikũ ici igĩrĩ ũranjĩra Thursday na Friday rĩ, ndinakuona woro-inĩ. Ndakũrorire Facebook ngĩkwaga, ngĩkũrora ona kaĩnjũĩ no, ngĩkũrora YouTube-inĩ ngĩkwaga, ona TV-inĩ itaragĩkuonaga, na nĩwe TV ndũngĩkĩona ũrĩa ũrakwĩrorera. Mwathani arogocwo. Tondũ mũndũ ũcio nĩ arenda gũtua mwĩ hamwe, no nĩ arĩagĩra Jehova ng'ũrũ. Rekei tũtige gũtuĩka aria ma ndũrĩ kũndũ gũtwarwo nĩ kwaria ma. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe nderigire kũrutĩrwo wĩra nĩ Reverend Rachel. Akĩnjĩra nĩ ũndũ ũrĩa ngwĩtigĩrĩte naguo ndũrĩ wahenania harĩ ũrĩ na thimũ. Kana nĩ mũcirika kana no ndũrĩ wahenania harĩa ũrĩ na thimũ. Bishop wĩkũ ndĩ nyũmba nĩ kuma ndĩroima. Tũgũtũnganaga thaa cigana? Thaa 4 na ikiuge hĩtũkie na ndagĩka 10 ngũkorwo hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ ũgũkora mũndũ ũngĩ ũrahenania na thimũ haha Rũirũ. Ndorete Mũrang'a na rorete Nairobi. Mwathani arogocwo. Agocwo mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrĩa kuo wĩ kũ rĩu na no tũgwetereire ha stage. Nyitirwo nĩ kabata ndorete Mũrang'a. Andũ nĩ matige kũrĩra Jehova ng'ũrũ. Kiugo kĩoima kanua-inĩ gaku
mwathani arogocwo muno tiga kurira kiugo kiu ng'uru tondu kiugo kia goro kigoro gukira dhahabu kigoro gukira dhahabu mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tarĩu ira ndinathiĩ kanitha na tũtinathiĩ kanitha ndĩraigua nĩ ndakanio simama horera ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ pastor Gĩtaũ Bishop nĩtũgũgweteire ndũnoka ndinoka na ndirĩ kũndũ thire ndatinda mũciĩ hurũkĩte Uguo ona nduma mbise pastor Gĩtaũ ndiuma mbise ndatinda nyũmba ona ndikirĩte mũrango-inĩ ũrĩa mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ wohoka ũndũ-inĩ ũcio nĩ wohoka no rĩu ngambe hĩngĩcekire tondũ tungatĩri mahenanagia na mahoya ndathiĩ mahoya kũhoera arwaru mũndũ ahenanagia na area yake Ngai witũ arotũteithia tiga kũrĩra Jehova ng'ũrũ na njĩra ya maheni tiga kũhenania noguo tũhenanagia nginya ona mũrutĩre-inĩ witũ wa indo noguo tũhenanagia na hau andũ aingĩ nĩ magacira mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rekei tũtige gũtuĩka a kũrĩra Jehova ng'ũrũ rũgendo rũrĩa tũthiĩte ndũkarĩre Jehova ng'ũrũ nĩ rũritũ na reke ngwĩre nĩ rwambagĩrĩria na mũcukacuko na rũrambĩrĩirie na mbara nditũ mũno Bwana asifiwe sana no ũngĩrĩra Jehova ng'ũrũ ndũngĩhotanĩrwo nĩ Ngai ũguo ndũkarĩre Jehova ng'ũrũ aria ũrĩa kũrĩ na gũtirĩ mũndũ ũgũkũũria ma nĩtũmaga mũndũ ũhorwo ma nĩtũmaga mũndũ ũhoke Bwana asifiwe sana nikio maandĩko maroiga andũ a Juda na andũ a Isiraeli nĩ mangarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ andũ arĩa Ngai ehokete mĩromo-inĩ yao yume ũthingu na ũtheru ĩroima maũndũ ma maheni na maũndũ ma maheni nĩ marĩtie ũhoro wamo mũno nĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo angĩ moigaga nĩ maheni ma gwĩteithia wabici twametaga white lies nĩ harĩ nyamũ ĩhoteta white lies wakanjaga nayo marũa wandĩka wahĩtia tũmaheni tũhana ta twĩ tũhonoku no ti tũhonoku matu-inĩ nĩ twagũgũikia jehanamu mwathani arogocwo atĩ haha nĩ wakĩmenya nĩ ha ũgĩ Ngai arotũteithia na Ngai witũ aroneneha mũno thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 tũkĩingĩra twambe tũheo rwĩmbo na twambe tũgarũre ithaa rĩu na Ngai witũ nĩ egũtũteithia tũthiĩ na mbere ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare
hũgũre umai mwĩthare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Ngai akĩraroti wĩna andũ angĩ gũkũ kathonia kuna ataku mere methare Ngai akĩraroti wĩna andũ angĩ gũkũ kathonia kuna ataku mere methare umai mwĩthare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Roti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Roti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo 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 umai mwĩthare Amen umai mwĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩroka kũnũhwo nĩ thaa 11:03 ĩrorete kũrũga na ndagĩka 4 mwathani arogocwo mũno gũkũ Kenya nĩ thaa 11 cia rũcinĩ na ndagĩka 4 rĩu nĩ yarũgia na ndagĩka 4 na Ngai witũ amũrathime na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na nĩtũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 5 na nĩtwathoma ũhoro wa ũrĩa ng'ũrũ nĩ tondũ ũrĩa tũgarũrũkĩte Ngai na ũrĩa ng'ũrũ na ũrĩa ng'ũrũ wĩ nginya thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ wĩ nginya thĩinĩ wa makambuni-inĩ maitũ wĩ nginya thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ citũ nĩ wega kwagaga gũtuĩka wa kũrĩra Jehova ng'ũrũ ona rĩrĩa wĩ mũciĩ-inĩ gwaku mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũrĩkũ wanarĩra mũndũ ng'ũrũ wĩ wĩra-inĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wanarĩra mũndũ ng'ũrũ wĩ gwaku mũciĩ wanarĩra mũthuri waku ng'ũrũ kana mũtumia waku kana mwana waku andũ nĩ marĩrĩire andũ arĩa angĩ ng'ũrũ
na ũndũ ũcio ndũkenagia Jehova, ũndũ ũcio ndũkenagia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo nĩguo araria kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia, akĩaria maũndũ marĩa magoka na maũndũ marĩa matũkinyĩrĩire na maũndũ marĩa tũrĩigua tũkamaka. Nĩ mwararia na marĩtie na njĩra thĩiniĩ mũno, na njĩra cia ngerekano nyingĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũranyitanĩra na tũgatwarana hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, nĩ makanĩte Jehova makoiga atĩrĩ, ũcio tiwe Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Thĩno rĩ, nĩ kanĩte Jehova na ũrĩa ng'ũrũ, nĩ garũkĩte Jehova na ũrĩa ng'ũrũ, nekoiga atĩrĩrĩ thĩno, ũcio tiwe Ngai. Mũrũguo ũcio mwĩnake gwaku mũciĩ rĩ, kana mwarĩ guo rĩ, nĩoigĩte Ngai ũrĩa ũratungatwo thĩno ti Ngai. Kana we nĩ ugĩte na kanua gaku koiga ũcio tiwe Ngai. Mwathani arogocwo. No koiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũũru ona ũmwe ũngĩtũkora. Ririkana hĩndĩ ya Nuhu, ũguo noguo moigaga. Ririkana hĩndĩ ya Nuhu, ũguo noguo meraga Nuhu. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩrĩ rĩ, mĩciĩ nĩ ĩgayũkanĩte. Maandĩko nĩ mahingu thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Ti mũthuri nĩ agakorwo na ariũ 5, 3 makararie rĩ, na 2 makararie 3. Rĩu thikũ ici nĩ kũritũ, tondũ ngarari ici ciumĩrĩte nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Na nĩ ndaririe handũ na ruo rũmwe rũnene mũno mũthenya wa Saturday. Ngĩciria gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa andũ maragerera mũhuro wa riũa, maragerera nĩ tondũ wa njatũkano ĩno ĩ mũciĩ. Your sister nĩ mũhoi wa mĩhianano. We nawe wĩtĩkĩtie thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩyo nĩ njatũkano. Your mom amũhandĩte gĩtina-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Nowe nĩ wĩtigithũkanĩtie na kĩhumo gĩaku, no getigithũkania na gĩtina gĩaku, ũkarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, no koiga nĩ kũrĩ Ngai. Your brother ũrĩa mũkũrũ ndetĩkĩtie kwĩ Ngai, ona rigagwo nĩ atĩ ũguo mũroiga. Gũkagĩa na njatũkano na maũndũ makaritũha mũno. Gũkagĩa na ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa family. Ũgakoraga family imwe ona maũndũ marĩa iragerera itibatiĩ gũkorwo ikĩgerera, nĩ tondũ nĩ hagĩire na Dathani na Kora akĩregenyũka. Tondũ ũguo tiguo mamu wanyu amũrerete, noguo tiguo baba wanyu amũrerete. Nĩ amũhandĩte gĩtina-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No hakĩgĩa ũmwe ũrakana Ngai, hakĩgĩa ũmwe ũtaretigĩra Ngai. No koiga gũtirĩ Ngai. Acio moigaga gũtirĩ Ngai makoragwo maciaranĩirwo na andũ ariũ na ithe witũ. Ona makoragwo marĩ ciana cia andũ ciakuirwo mĩeri 9. Mathiĩte mataneti iyo ĩ hau hanyu nĩho maciarĩirwo. Ona birth certificate yandĩkĩtwo hau hanyu. Acio moigaga nĩ kũrĩ Ngai, moimĩte ndoo ĩmwe tu ya mũtumia. Tondũ ya mũtumia kĩrĩa ekuaga no Ngai ũĩ. Ĩkuaga mũici, ĩgakua mũrogi na ĩgakua bishop. Ĩkuaga makanika, ĩgakua mwarimũ na no ndemwe, na ĩgakua mũthamaki. Icio nĩ hitho cia Ngai. Mwathani arogocwo. Icio nĩ hitho cia Ngai. Ndĩreraga andũ Saturday, niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩtigĩrĩte ta nda ya mũtumia. Ona ingĩona mũtumia mũritũ nĩ ndĩmũheaga gĩtĩo. Ona kanitha-inĩ na kabandũgamia maũndũ mothe nyambe hoere mũtumia ũcio mũritũ. Na no nginya ndĩmũhoere tondũ kana kau akuite kahota gũkorwo nĩko gagoka kũnjũraga.
kadute gitini giothe njiri na bara nyingi muno na muingi muno no ukahoeire we wira waku ni urutite kahota gukorwo niko gagoka kunyitirira wira wa Ngai ukahoeire we ni urutite wira waku kahota gukorwo niko ge gutuika muthamaki wa bururi kahota gukorwo niko gagatuika gavana wa gwitu Kiambu kana kau kana wakwa nyunyire na kuria kungi ndaya mutumia nderire andu angi ni kindu gia gwitigirwo na yahota gukorwo ikuite muru wa gukarario ge gutire Ngai na ria giao maroiga ni kuri Ngai matuini ni kuri Ngai wikaraga kuria matuini na akariga ko alafu agikate. Bwana asifiwe sana. Ni makanite Jehova makoiga atiri ucio tiwe Ngai na gutire uru ona uriku ugatukora ona kana tuone tatharikirwo na ruhiu rwa njora ona kana tukorwo ni ngaragu. Uyu ni urathi wa mahinda maria turi na Jeremia arawaria ahanite toimirite na njira ya uge muingi muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie tondu gatagati-ini ka andu aria maroiga gutire Ngai ni your brothers na your sisters na ndiru ndungika ukaigua kuri ati Jesu ona nyu muri uhoro alafu ukaigua wero thie na kuu na Jesu cio wanyu ukamuroro uguo ni gwitu mucii gukaneirwo Ngai ni matura-ini maitu Ngai uyu akaneirwo ariu na arithe witu ni bururi-ini uria turi Ngai uyu akaneirwo. Ni ndaiguire rimwe muthamaki witu wa bururi riria kiundu kiaimiririe ati gutire Ngai ona kiakimaka kio Ngai ati gutire Ngai aririe nginya na Gikuyu ni ndirikana kaundu kau Ngai ati gutire Ngai ona utiri kaundu kangi ndirikanaga gakangenia ta kau ni hari to maundu twiri ni hari maundu matatu mangenetie ma muthamaki witu. Ni ndiroraga o mauru ni ndoraga mawega Mwathani arogoco na ndikoraga mawega ni maingiha gukira mauru kana ugakora mauru ni makingiha gukira mawega. Ni ndire na itua ria mundu judgment ndire moko-ini makwa. Wira wakwa ta muthinjiri Ngai ni kuhoera andu ni kuneana muthamaki moko-ini ma Ngai kuneana bururi moko-ini ma Ngai itekwenda kumenya no mwega no aheire andu wira kanitha we ikira tiki haha ucio gavana de kuhoerwo ikira tiki haha ucio senator ni kuhoerwo ni mwegega kanitha ni turarira Jehova nguru. Bwana asifiwe sana. Nirona handu Danieli arakuma Nebukadnezar nirona handu aramukuma ndari handu aramukuma ona ni ukuigua Jeremia kuria gathiagiana na thamaki ndakamakuma no ithu tukumaga itu na tukamaruma na ndungihota kwaga kuruma muthamaki agikwa ni urumaga supervisor waku kana foreman waku. Maundu macio mambiririe kuria ground supervisor cio mubangaga mitu nake umuruma ukamuria kana wira ni waku we wira ni wanyukwa riu uhoro ucio gathi wambatite kana ukoima haria iguru goka wikurukite bururi ugathata ni tondu wa kwaga gwitiganira. Mwathani arogoco ndire ndataukwo tuhoyagira andu na criteria iriku ni qualification iriku cibatie kurehwo kanitha-ini cia andu aria tubatie kuhoera na aria tubatie kuhoera. Ndire nda understand hau no Ngai ndeithia ndikanorote muitiririo maguta waku nie ndigithire. Mwathani arogoco
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguana tondũ thĩ yothe nĩ ĩkanĩte Jehova. Andũ aingĩ nĩ makanĩte Jehova, makoiga atĩrĩ ũcio tiwe Ngai. Amena Kristo nĩ marahũkĩte, ma-atheist nĩ maingĩhĩte mũno, arĩa mena ihiko cia arũme kwa arũme nĩ maingĩhĩte mũno na ihiko cia atumia gwa atumia, makoiga gũtirĩ Ngai, makanyũrũria wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie mũhuro wa riũa. Na andũ acio nĩ andũ mena hinya mũno, nĩo maratwandĩka mawĩra, nĩo makwandĩkĩte mawĩra. Acio atheist, acio mehiko-inĩ cia arũme kwa arũme, acio mehiko-inĩ cia atumia gwa atumia, nĩ ma-occupyĩte area nene mũno ũhoro-inĩ wa ũtonga. Na nĩkĩo kĩratũma wone andũ aingĩ makĩhĩngĩcwo. Mũndũ arĩa nanyua akoiga gũtirĩ Ngai, tondũ irio iria ũrarĩa ciumĩte kĩhumo-inĩ kĩa mũthamaki Nebukadinezaru nĩ nyama na ndibei ya gũgũthũkia meciria uge gũtirĩ Ngai. Niĩ ona ndingĩcira, ona interview ingĩ ndingĩthiĩ, ona no mũnyaka itangĩgĩtwo, ona ingĩtikĩrwo gũkũ gwa Theophilus, ciatũke atĩ twambĩrĩrie gũkararania nĩ kũrĩ Ngai kana gũtirĩ. Niĩ ũcio wĩra ndingĩruta, ndĩ mũtungatĩri ũcio wĩra ndingĩruta, tondũ maandĩko nĩ mangirĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho. Na angĩkorwo maandĩko nĩ njũĩ nĩ moigĩte mũtikanakararanĩrie rĩtwa rĩrĩ na mũtikanakararanĩrie ũhoro ũyũ, ngũthiĩ gũkararania nawe nĩkĩ? Ndũikare ũguo ũĩ, niĩ tũtingĩkararania nawe. Mwathani arogocwo mũno. Ehera ngarari-inĩ icio, ũĩ gũtirĩ Ngai, sawa, wachana na yeye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. No ũkoraga hunjia mang'eng'anire, ndakwĩra atĩrĩrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũkũmenya nĩ kũrĩ Ngai. Eherera, wacha mambo mingi. Niĩ atakĩrĩ niĩ ndagarũrire Paũlũ, niĩ si niĩ, nĩ igũrũ, narĩ mũnyariri wa kanitha. Igũrũ ũtheri mũnene na mũgambo ũkĩmũkora, na mũgambo ũgĩtanwo, Saũlũ, Saũlũ, ũnyariraga nĩkĩ? Ũiguaga tacokirie atĩa? Nĩ waiguire tacokeria thĩnjĩri Ngai? We, niĩ ũyũ ha Kaiafa? Nĩ waiguire tacokeria Kaisari? Niĩ ũyũ ha Kaisari? Niĩ ũyũ haha mũndũ ũgwĩtwo Herode? Oigire niĩ ũyũ haha Mwathani. Niĩ ũyũ haha. Akĩmũria ũnyariraga nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũrĩa ndaiguire ti wa ngarari. Onawe ehera mĩgambo-inĩ ya ngarari. Bwana asifiwe sana. Jesũ handũ ha gũkararania na Farisai na Sadukai na andĩki marũa, arutanire ũhoro wa ũhinga. Inyuĩ na Farisai hinga ici, o inyuĩ mũkeraga rumuru thĩinĩ wa Mathayo 23:17, o inyuĩ mũkeraga rumuru mũkameria ngamĩra, tondũ mũkeraga tũmehia tũrĩa tũnini, no mehia marĩa manene nĩmo marĩ thĩinĩ wa nda cianyu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtinda ũgĩkararania na mũndũ ũkĩmwĩra nĩ kũrĩ Ngai kana gũtirĩ. Wahunjĩria mũndũ agakũigua, tigana nake. Bwana asifiwe sana. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ makararie na moige gũtirĩ Ngai nĩ tondũ wa gĩtina kĩrĩa manyuĩte maĩ, nĩ tondũ wa gĩtina kĩrĩa marĩte nyama ciakĩo, nĩ tondũ wa gĩtina kĩrĩa manyuĩte ndibei yakĩo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arogũteithia na ndeithie kũmenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ona matiĩtĩkĩtie atĩ kwĩ ũru kũmakora. Nginya ona rĩu ikuũ iria ironeka mareciria no mũtino, nacio no mathĩna ma kawaida itaisha tu.
tondu matietikitie kwi Ngai na matietikitie kwi na uru ungimakora tena gutiri uru na uriku ugatukora ona kana tuone tutharikirwo na ruhiu rwa njora ona kana tukorwo ni ng'aragu matingitharikirwo na ruhiu rwa njora tondu mena micinga makira matingitharikirwo ni ng'aragu ni tondu mena migunda minene ya kurima ngano na mbembe na maundu maria mangi makira no uri otumaga irio cingira kanwa na imeruke ni Ngai whether you like it or not. Mwathani arogocwo angi makanana muno ni tondu wa thahabu na fedha ciao na hinya wao uria menaguo. Ngai witu arotuhonokia ariu na arithe witu na Ngai witu arotuhotanira. Mwathani arogocwo muno. Hinya wa Ngai witu urokorwo ri iguru ritu ati ni makanite Jehova makoiga atiri ucio tiwe Ngai na gutire uru ona uriku ugatukora ona kana tuone tutharikirwo na ruhiu rwa njora ona kana tukorwo ni ng'aragu ni tuiguanira ndungata cia Ngai. Uguo niguo maroiga ithuĩ gutire uru ungitukora ithuĩ makombe maitu ni maihuru akaunti-inĩ citũ tũtingiaga kabirioni kamwe turathiũrũrũkia ũguo na kara ka mũira twarora ũguo nĩ turathiũrũrũkia kabirioni kamwe ũguo tũkagathiũrũrũkia ũguo tũkaigĩte ũtukũ mũũru ndarora mũirĩtu wakwa nĩ ndĩmũiyĩire mbeca akaunti-inĩ yake ndangĩaga tũbirioni twĩrĩ arathiũrũrũkia ũguo nĩ kũrĩ mũndũ woigire ũguo handũ erĩgĩtie kabirioni kau hau. Ngai ndanyũrũragio ariũ na aithe witũ. Ngai ndanyũrũragio. Ngai ndũkanyũrũrie Ngai. Ndũkanagerie kũnyũrũria Ngai. Nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Danieli erũgamirie na magũrũ make. Tondũ onire handũ ha kũnyũrũria Ngai nĩ kabangararia mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Kaba ukararia muthamaki no ndukanyururie Ngai. Omwira muthamaki witu reke njiganire umuthi ndikuria kaguku. Ne muthamaki witu reke njiganire umuthi ndikunywa kawaini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Na andu ni ananu na ni aturiku reke inde mwire. Na gutire kundu ngithie ona utahotithitio guthie ni Ngai. Reke itume uturikaini uria twi thiini waguo. Reke itutige guturikira Ngai. Reke itutige kunanira Ngai. Tiga ngarari nacio maroiga gutire Ngai. Nie iyo interview ndingithie ya kuri we githire wa nding'uri we ni wonaga ati atakuri Ngai ingima ndimutiga hau na kamera cianyu na ndingimaka niko ingikorwo ndi ndingimaka. Bwana asifiwe sana. Tutingikaraniria uhoro uyu tondu maandiko maria thomaga ma Ngai uria nyendete ni mangiritie ngarari icio na ni monumagirira. Nyonaga mawakiri marumagirira mawatho. Section 233/43/AB iroiga atiriri nina nireke numerire watho uyu hetwo ni baba nigetha ndimukenie na ndikuga ndi mwega 100%. Ndingikorwo nginyaniritie ithimi no hau hanini njui kiangerie kuhabuata ona ndindathoma Biblia ino gakinya kuota. Ngai witũ tuteithia muno ati ni makanite Jehova makoiga atiri ucio tiwe Ngai
na gutire ũru na ũrĩkũ ũgatũkora. Haiya, ona kana tuone tutharĩkĩirwo na rũhiũ rwa njora, ona kana tũkorwo nĩ ng'aragu. Tathikĩrĩria ũigue nao anabii ũrĩa merĩtwo, nimakaga nĩ kiugo kĩa Ngai ariũ na ithe witũ. Tathikĩrĩria piũ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 ũnjĩre kana harĩ ũndũ ũkũnyita. Ndigakorwo nĩ niĩ ndĩroiga atĩ ningĩ anabii magatuĩka a mũhuhu mũtheri nĩ kwaga ndũmĩrĩri cia Jehova. Ngai niĩ haha makagia ndaigua ũguo, Mwathani heaga ndũmĩrĩri ciaku. Nĩ kwaga ndũmĩrĩri cia Jehova, ũguo nĩguo magekwo. Ingĩaga ndũmĩrĩri cia Jehova ngwambĩrĩria gũka kũmwĩra thimũ ĩno nĩ mũĩ nĩ ĩrĩkũ. You know that, gĩkĩ nĩ kĩrathimo. Thimũ ĩno ndĩragũrire 150,000 nĩ thimũ ya goro. Mwathani arogocwo nĩ kũraha mawĩko ma Ngai. Ndĩracoka ndĩragũra thimũ ĩngĩ ya 180,000. Mwathani arogocwo. Andũ aitũ no mũkiuge tũtikĩrĩ arathime. Yũrakiuga atĩ nona gakuo gaka ndĩ nako macithanagia na kĩratũ nginya na thogithi. Ni ũrona haha njagire material cia kwaria kiugo kĩa Ngai. Roho ũrĩa wĩkuo akĩrĩ wa mwĩgano ũnabii-inĩ ũcio, ona ndoĩ njitĩrĩirio maguta marĩkũ ũcio mũndũ ndoĩ njitĩrĩirio maguta marĩkũ atanijua. Kwanja rotongana na wadada arĩa moĩ kũhiũria haha wega niĩ thekagai magĩkaga njuĩrĩ ũguo atanijua. Ndoĩ njitĩrĩirio maguta marĩkũ. Njĩtagwo na Rachel hajui. Bwana asifiwe sana. Matũhũhũ nĩmo me kĩgongona-inĩ. Gũtirĩ na ũrutani wa kiugo kĩa Ngai ariũ na ithe witũ. Na rĩrĩa Ngai arandeithagia ũhoro wa kwerekera kĩgongona ndĩraiguire tha mũno. Atĩ gĩthirĩ aya nĩ ngũmahata. Kambararia moko na igũrũ. Ndirĩ thĩinĩ wao na ndimatũmĩte. Matingĩratha na matingĩaria matarumithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Ngai njiguĩrĩra tha. Na rĩrĩa Ngai anjarĩirie nĩ kwerekera igongona-inĩ, ngĩaria na ngĩanĩrĩra na ndanĩrĩire o hana hĩndĩ nĩ ndikanaga tũtiambĩtie TV wega. Nĩ ndikana nĩ kũrĩa hunjia rĩ mokire makĩngora. Makĩnjĩra niĩ ndĩrĩ ũmwe wa kũninwo nĩ Jehova. Ndĩrĩ ũmwe wa kũninwo nĩ Ngai. Mũhunjia njugithie ihoya rĩa toba niĩ herere Ngai tondũ ndikwenda kũninwo nĩ Ngai. Ndigũkĩenda kwaria mũno, ndikwenda gũkĩria hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩmenya na wĩtaũkwo ũgarũrũkĩre Jehova Ngai, Ngai nĩ akweheragĩria ũru ũcio. Nĩ njiguire ndũmĩrĩri ĩyo na ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa ndona nĩ niĩ Ngai erekeire. Na ndaigua biũ nĩ ngũninwo nĩ Jehova. Nĩ njikĩte ũũ no mũtungatĩri. Hoera. Na nĩ ndĩmakanagia. Ona nĩ nganagio. Ndiĩkaga maũndũ mega ma kũgocithia Ngai. No Ngai hotithagia gwĩka maũndũ mega ma gũgũtĩithia. Mwathani arogocwo mũno. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa waigua ũgakinyũkia ikinya. Tondũ nĩ wĩũĩ na nĩ wĩmenyete. Na ndũgatuĩke wa kũrĩra Jehova ng'ũrũ. Tĩ nĩ makanĩte Jehova.
makoiga atĩrĩ ũcio tiwe Ngai na gũtirĩ ũru ona ũrĩkũ ũgatũkora ona kana tuone tũtharĩkĩirwo na rũhiũ rwa njora ona kana tũkorwo nĩ ng'aragu. Ningĩ anabii magatuĩka a mũhuhu mũtheri nĩ kwaga ndũmĩrĩri cia Jehova, ũguo nĩguo magekwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ kwaga ndũmĩrĩri cia Jehova. Ngai Mwathani, ici ndũmĩrĩri ciumaga kũ? To niĩ no nyende itũũre ciĩkanĩro-inĩ gakwa. Ciumaga ũthingu-inĩ, ũtheru-inĩ na kũmathia Ngai. Mũhuhu mũtheri nĩ kwaga ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani arogocwo. Nikĩo rakora mũtungatĩri areraha na indo ciake 10 expensive things that I have. Nĩ kwaga indo, nĩ kwaga kĩrĩa, nĩ kwaga ndũmĩrĩri cia Jehova. Kwĩ hĩndĩ nderire andũ ndikwenda maũira kanitha-inĩ na andũ makĩni misquote. No thutha ũyũ nĩ mokire kũ understand. Na ngĩmera ndigwĩka ũndũ ndĩmũkenie. No ndikũhanda kĩgongona kĩa Ngai mĩthingi-inĩ ya maũira itarĩ na ũira waguo. Ona ũngĩhoerwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũhone, niĩ tiga gũka kũruta ũira haha. Na ngĩruta na ngĩmera Samson, rũthĩa rũrĩa oragire andũ naruo, arĩkia rũigire thĩ. Aliweka chini. O moko macio, thutha wa kũiga rũthĩa thĩ, Ngai agĩkĩra moko make hinya, akĩohithania mĩthige. Na niĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia. Mĩthige 300 ndio yacokanĩrĩirio kũ. Kamĩgwatia kamĩikia ngano-inĩ ya Filisti. Mbwe icio. No ithuĩ tũtũraga na karũthĩa karĩa koragire homa yarĩ thĩinĩ wa mwana wa gĩtonga. Ũrohoera mwana wa gĩtonga hone. Homa ekũnyuaga paracetamol age kũnyua. Wĩ mũtungatĩri, ũgũtinda ũgĩthirũka nake. Githĩ ndirakĩrĩ gwaku ithang'ania? Nĩ githĩ ndĩrakĩonire njĩtanaga ngaiguo? Nĩ mũhuhu. Githĩ ndĩronire njĩtanaga ngaiguo? Githĩ ndwakĩmenya ndĩrahoire? No mwana ũcio ararĩ hatĩka-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Tondũ wĩ mwĩte na wĩ mũthure, rekagĩrĩria Ngai rũrĩmĩ rwaku, akarũiyũrĩrĩria na kiugo gĩake, no ti ndeto cia mũhuhu na cia mwĩgano na cia mawĩra matarĩ na njĩra. Angĩ ona makĩaria nginya mahingage maitho. Acio rĩ, acio nĩ ahunjia mĩbebe, acio nĩ ahunjia tũrĩku. No, Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Na acio nĩo maragucĩrĩria andũ mũno. Nina ndĩrĩte Reverend Lecho Nganeta ndĩmeria ndawa iria cia kwĩrũha. Tondũ, nona ndawa iria andũ anyua akerũha. Tondũ ona andũ ta mararora werũ. No rĩu wagĩũka screen-inĩ ũgatũngana kĩmũndũ kĩirũ kĩranegena. Ũkona gĩkĩ kĩmũndũ kĩhana gũthũkana. Ũgathiĩ, no wona mũndũ mwerũ akamba gũkũgucĩrĩria. Nĩ ũĩ, merirĩria marĩa mĩĩrĩ ĩno ĩrerirĩria nĩ magũthira. Maũndũ marĩa maitho maitũ marona makagucĩrĩrio nĩmo nĩ magũthira. He handũ nderire andũ maitho maitũ mahanĩte magĩtarara. He nyamũ yathĩtagwo gĩtarara. Tweragwo atĩrĩrĩ na ndiũĩ kana nĩguo nĩ ndithomete ũhoro wa nyamũ. Atĩ
ikaraga rorete uguo ongo ni thwari gegiuka ri igucagiririo ni maitho mayo kamemeria. Bwana asifiwe sana. Inyu thekererai tu na ni kugeria riri kumuguciriria tondu thikũ ici andu ni kuguciririo maraguciririo ti kuhunjirio. Haya we ti kuhunjirio thikũ ici na kigongona ini ni fashion show. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie. Githĩ ndiakwĩrire he mũndũ ndanengeranire ndũmĩrĩri yake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩ thengio mani mũndĩrito mane kũnyũmĩrĩria. Ũguo ndikamerie keingĩ ikare ũguo. Sawa sawa. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩũria atĩrĩrĩ atĩ ndũmĩrĩri message from heaven athiana gaririko kanitha ũrĩkũ kanitha wake no andũ igana nigetha kũmenyeke kana ndũmĩrĩri no ineanwo kana ndĩngĩneanwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Revelation no kana gakima kayero kĩgoco. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ariũ na ithe witũ na matukũ marĩa tũratũra nĩ matukũ mogwati na ma mĩtino. Ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩngĩiguo ithimagwo rĩu na scale. Umenyeke kwanyu nĩkũ wambie tuirio baba wanyu arĩ ũ arogĩkorwo baba wanyu arĩ wocimeni ndarĩ ndungata anga ndĩngĩamũkĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũhoro ũyũ ũngenagia mũno. Ningĩ anabii magatuĩka mũhuhu mũtheri nĩ kwaga ndũmĩrĩri cia Jehova. Ũguo nĩguo Jehova, ũguo nĩguo magekwo. Atĩ anabii magatuĩka a mũhuhu mũtheri nĩ kwaga ndũmĩrĩri cia Jehova tondũ matiratuĩria kĩrĩra kũrĩ Ngai. Matirĩ na ũndũ wa kwĩra andũ. Ngai arotũteithie. Ngai arotũteithia mũno. Thĩ ĩteng'eranĩtie na kĩgongona kĩa Ngai na ĩgateng'erania na andũ a Ngai igĩciria nĩ ĩgũtoria no ndĩngĩtoria. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ na tondũ wĩ mwĩte na wĩ mũthure na nĩ ũkwĩhokerwo wĩra mũritũ mũno nĩ Ngai. Eheria ndeto cia mũhuhu kanua-inĩ gaku. Eheria ndeto cia mũhuhu. Rĩrĩa mũtoĩ-rĩ mũtioragio no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Maũndũ mangĩ tũgĩka twekaga nĩ gũthakara tũrathakara nĩ gwĩthakaria tũrethakaria no tũtiamenyaga nĩ ũru. Rĩu nĩtũmenyete o ũguo hana noguo Ngai witũ akwamũkĩrĩte. No arĩa maiguĩte magacoka makoima njĩra-inĩ ĩno magathiĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩo tondũ acio nĩ moĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei Ngai atũhe ndũmĩrĩri ciake cia kwĩra kanitha wake, cia kwĩra andũ ake. Na kũrĩa kwĩ ndũmĩrĩri cia Ngai we nĩ mbara ĩkoragwo kuo. Ngai arotũteithia mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 14 tondũ ũcio Jehova Ngai mũnene wa ita ekuga ũũ tondũ wa ũrĩa mwaragia ndeto ta icio atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri yakwa ĩrĩa ngwĩkĩrĩte kanua gaku nĩyo ngatua mwaki. Nao andũ acio ndĩmatue ngũ naguo mwaki ũcio nĩ ũkamarĩa ũmanine. Ũcio nĩ Jeremia orero. Tondũ wa ndũmĩrĩri iria cia mũhũhũto ciĩna andũ. Tondũ wa ndũmĩrĩri iria Ngai witũ arotũteithia.
tondu andu aya kwaga ndumiriri yako iria ngagwikira thiini waku we Jeremia niyo ngatua mwaki na wandu acio othe ri ngamatua ngo. Take tucokera Kamaraini ka 14. Hena ndumiriri urekirwo thiini waku ni Ngai, na ndumiriri iyo miarie uri etarie na uri hana. Twirie ndumiriri ya Ngai kiugo-ini giake, umiarie uri hana na uri etarie. Ndukahunjio keni andu. Ungihunjio keni andu ni woranwo na Ngai. Kihunjio gia gukenia andu na gia gutuma sukari ndukambate na cumbi ndukambate na blood pressure ndikambate ni gia kusimu. Thondeka rurimi rwaku na ruthondekwo ni Ngai we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Warie ndeto njega kuma ibuku-inĩ ria Ngai na ikorwo ari ndumiriri ya Ngai. Ugashare kiugo kia Ngai wega nigetha ukinyie andu aya muoyo-ini, tondu matigukinyio muoyo-ini ni matuhuhu. Andu aya Ngai tutigukinyio muoyo-ini ni matuhuhu, tutigukinyio muoyo-ini ni muhuhu mutheri, tugukinyio muoyo-ini ni kiugo kia Ngai. Muhuhu ndwi tutwara kundu ari na ari aithe witu ndungata cia baba. Bwana asifiwe sana. Take jokera Kamaraini ka 13, Jeremia 5:13. Ningi anabii magatuika a muhuhu mutheri ni kwaga ndumiriri cia Jehova, uguo niguo mageko. Tathikirie Jehova riu agetha Musa agetha mundu gwitwo Jeremia. Tondu ucio Jehova Ngai munene wa ita ekuga u, tondu wa uria mwaragia ndeto ta icio atiriri, ndumiriri yakwa iria ngwikirite kanua gaku niyo ngatua ta mwaki. Niyo ngatua ta ki? Ta mwaki. Nao andu acio ndimatue ngo, naguo mwaki ucio ni ukamaria umanine. Naguo mwaki ucio ni ukamaria umanine. Mwathani witu arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia muno. Woi Ngai andeithie na njiguirire tha. Ndikanaigirire giti giki, ndikanaikarira giti giki ndehe matuhuhu kigongona-ini kia Ngai. Ndehe ndeto cia muhuhu. Mwathani arogocwo. Na ndeto cia muhuhu ti njega kigongona-ini kia Ngai. Uguo Ngai witu ni atuteithie. Rugendo ruria ruothe tukunyita tutigathie na ndeto cia muhuhu. Tutigathie na ndeto cia muhuhu ni ugwati. Na ndugatuike wa kurira Jehova ng'uru. Taru no muthi ni no kuri mekuhura thu we. Ndireta guteithiririe uria tukwambiriria mahoya na tukambiriria ri. Urutani ucio uma mwega wa rucini. Tondu ni akomire no ndarenda gwitikira itikagira urio ri na ndukanakene ni andu aria makwiraga no mandikite wira kana murutaga wira nao ati ndari undu atoi. Andu acio ni ugwati. Ati na ni ahotaga maundu mothe. Ni ngaragu kana ni kunoga Mwathani. Ngai witu arotuteithia. Kamaraini ka 14 ke tucokera ringi naguo ndakwira. Tondu ucio Jehova Ngai munene wa ita ekuga u, ni urathikiriria uria Jehova ekuga. Tondu wa uria mwaragia ndeto ta icio atiriri, ndumiriri yakwa iria ngwikirite kanua gaku niyo ngatua ta mwaki. Nao andu acio ndimatue ngo, naguo mwaki ucio ni ukamaria umanine. Uguo mwaki ucio ni ukaria andu acio wiki atia
umanine. Tathikĩrĩriai, atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, nĩngũtũma mũkĩrĩrwo nĩ rũrĩrĩ rumĩte kũndũ kũraya, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Naruo nĩ rũrĩrĩ rwĩ hinya kuma o tene wa tene, na nĩ rũrĩrĩ ũtangĩmenya mwarĩrie waruo ona kana ũigue rũthiomi rwaruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo gĩkĩ-rĩ gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo gĩkĩ-rĩ kĩaragia matheri 100% plus 1. Kiugo gĩkĩ-rĩ kuma rĩrĩa thĩ ĩno yombirwo-rĩ gĩtirĩ gĩacenjia. Atĩ Ngai nĩagatũma Mũisiraeli okĩrĩrwo nĩ rũrĩrĩ rumĩte kũndũ kũraya. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Naruo nĩ rũrĩrĩ rwĩ hinya kuma o tene wa tene, na nĩ rũrĩrĩ ũtangĩmenya mwarĩrie waruo ona kana ũigue rũthiomi rwaruo. Rũrĩrĩ rũrũ-rĩ kwĩ hĩndĩ twahutĩtie hanini na tũka-highlight hanini, na nĩngwĩraga kiugo kĩa Ngai gĩthiaga na mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Na mwarĩrie wa rũrĩrĩ rũrũ mũtikaiguaga ũrĩa rũroiga. Ũguo ndũgataũkwo nĩ thiomi cia rũrĩrĩ rũrũ. Na Ngai nĩatũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩatũteithie na atũririkane, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtorania maũndũ-inĩ mothe. Tondũ ũhoro wa Mũisiraeli kuma wega-inĩ wa Ngai, ũhoro wa Mũisiraeli kuma ũtugi-inĩ wa Ngai, kuma njĩra-inĩ cia Ngai, nĩarekagĩrĩrio ihũra iritũ mũno, nĩarekagĩrĩrio mbara nyingĩ mũno, nĩarekagĩrĩrio ũru mũingĩ mũno. No nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, rũgama njĩra-inĩ cia Ngai, rũgama ũtugi-inĩ wa Ngai, wone Ngai agĩkwehereria rũrĩrĩ rũrũ ũtarataũkwo nĩ ũrĩa rũroiga. Na nĩ karũrĩrĩ koru na kũratuĩka kena hinya, na ngĩkũhingũra maitho na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo twarĩ ũrutani-inĩ ũngĩ na nĩndĩraririkana nĩ statement ĩrĩkũ ndamekire. Niĩ ona ingĩriganĩrwo-rĩ, Roho wa Ngai ndangĩriganĩrwo. Ngĩkwĩra nĩ kũrĩ ũgwati tondũ tũtitaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai na tũtimenyaga ũrathiĩ ũkĩhinga. Na ngĩkwĩra ũhoro wa nyamũ yonirwo ĩkiuma irima nĩ mũrũ wa ithe witũ Johana, na tũgũthoma ũhoro wa no ti thaa ici, nĩho tũrorete rĩu. Kuma ũmũthĩ twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania hwaĩ-inĩ, tondũ nĩrĩo tũkũingĩra, tũgũcoka tũingĩre kũguũrĩrio. Ngĩkwĩra nyamũ ĩyo yoimĩrire ĩkĩgĩa na hinya na ũhoti. Yagĩa na hinya na ũhoti-rĩ, ĩgĩtuĩka nĩ yagĩa na hinya mũingĩ mũno na nĩ ya occupy thĩ yothe. Okorwo nĩ gĩcũhĩ gĩkĩ-rĩ, mũhiano wayo kĩo nĩ dragon. Karamu gaka mũhiano wakĩo nĩ dragon, thĩ yothe ĩkĩinamĩrĩra dragon. We, kamera ĩyo-rĩ, nĩ ya China kana nĩ ya Japan? Nĩ ya China ĩkamodify-o? Ndũngĩmenya mĩkanĩrie ya maũndũ na mĩarĩrie ya ũrĩa mathondekanaga indo.
no rĩrĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kwambarara na rĩu kwambĩrĩria kwa ataki mabũrũri ariũ na arĩ ithe witũ ĩcoke nyitwo ĩhingĩrwo ihinda inyinyi. Ona gũtuĩka kwĩna mũndũ ũmwe wanjĩrire ndanyitaga ũrĩa ndĩrathomithia, nĩ thomithagia maũndũ maritũ mũno na mangĩ nĩeheraga nĩ guoya, ngĩmwĩra tiga kwehera tondũ we ndoĩ ũguo. You see, na nĩ wega rĩrĩ ariũ na ithe witũ, Ngai angĩtũhe ũũgĩ na ũtaũku tũhingũrane maitho na meciria nĩgetha tũtikae kũhobanĩrio nĩ morathi marĩa marorete kũhinga mothe. Gũtirĩ ũndũ gũtigarĩtie, Jesũ nĩ gũka aroka, gũtirĩ ũrathiĩ ũtahingĩte. Maũndũ nĩ mekĩku ariũ na ithe witũ, no thĩna witũ ũkaga tũtitaũkagwo, tũtimenyaga, tondũ warora maũndũ mothe wonaga no mega, warora maũndũ mothe wonaga nĩ ũũgĩ, warora maũndũ mothe wonaga nĩ investment na development. Taurĩrire andũ na ngĩmera nĩ wega mũno nĩ tondũ wa Kenya, bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũrathime mũno, na nĩkĩo gĩtũma one bũrũri ũyũ na wageria kũinamania ndũinamanaga, tondũ ũkoragwo ũnyitĩrĩirwo nĩ Ngai na ũkoragwo wĩ ũthamaki wĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na ngĩmera nĩ kũrahũthirio ũhoro atĩ no ume Kenya ũingĩre ndege gũkũ Kenya gũkũ gwitũ, kana nĩ yakanjirwo ndiũĩ kana no itũraga to ndiuma ona harĩa thiĩte haraihu nĩ mũrĩmo nĩ haha Kayole haha Gĩthũngũri. Ngai no akĩndeithirie, ĩkoima gũkũ ĩgathiĩ America Express. Ndika nĩ mũiguĩte ũguo inyuĩ kana nĩ ndaiguĩte ndĩ nyiki? Na nĩma warora ũndũ ũcio ũkona nĩ mwega, warora ũndũ ũcio ũkona nĩ mwagĩrĩru, no nĩ twahũthĩrio ũhoro-inĩ wa kũingĩrio maki-inĩ ya 666. No ithuĩ kũrĩ ithuĩ tũrona nĩ twahũthĩrio, tũtirona ũrathi ũrahinga, tũrona development, ũthii wa na mbere, ahunjia matendaga ũrathi, ũthii wa na mbere. Haya, yes, no nginya maũndũ mahũthio. No nginya maũndũ mahũthio. Na to Kenya tu, nĩ mabũrũri mothe. Atĩ nĩ 15 hours direct flight. Ũguo nĩ kuga thaa ici nĩ thaa cigana? Nĩ thiĩ Nazareth gĩti ndagĩka 7. Ingĩingĩra ndege haha thaa ici ngũkorwo nawe kũu ũrĩ, tondũ ndiramenya wĩ mwena ũrĩkũ. Ngai toro tũteithie. Tahingũka maitho ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho. Nĩguo Baba nĩ watũhũthĩria wĩra, nĩ watũhũthĩria wĩra ũndũ-inĩ ũyũ rĩ, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, ũroiga atĩa naguo? Wahũthĩrio wĩra mũno, tondũ Saitani wĩra wake nĩ kũhũthia wĩra nĩgetha tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twambe tũtigane na icio cia ndege, icio nĩ tũkwaria na mĩhehu hwainĩ, twarĩkia mahoya ma hwainĩ, ti magĩthiĩ na mbere twarĩkia. Ndakwĩrire no nginya tũkagĩaga na ũgĩ ta mũtumia twarutaga wĩra nake, twerana tũgome, atwĩraga si tugome saa 11 tafadhali.
si tunaweza kwa masaa 11 tukienda nyumbani tuende tukigomaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Atĩ ndũmĩrĩri Jeremia ĩkĩrĩtwo kanua gake nĩ Ngai, Ngai nĩ ekũmĩtua mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũrathime na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ, oke atũtwarithie na mbere na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ũndũ ũrĩa itangĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra tũnyitĩrĩrei mũno na mahoya, na mũhoere Theophilus TV mũno, mũhoere Theophilus Media Limited mũno, nĩgetha Ngai witũ atũrũĩrĩre na atũhotanĩre, na Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ atũteithie tũrute wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire tũtegũtukania, na tũtikae kũmũhe ndeto cia mũhuhu, na tũtikae kũmũhe ndeto cia mwĩgerekanio, tũtikae kũmũhe ndeto cia mwĩtĩo, tũtikae kũgana, tũtikae kwĩgana, tũgane wega wa Jesu Kristo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Njenga tanjĩkĩrĩra rwĩmbo rũu. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo